Qualification cia okiria magaga we akamahe. Qualification cia okiria wagaga we agakuhe ne ndugu. Negodo nyita hawega Jesu nare akore me ndugu. Na ni undu wa ndugu iyo ni amatogagia. Negodo twaranĩria please kuhakikisha kutire handu hangi. Ni undu wa ndugu iyo we ni amatogagia. Togwa wiki ni undu wa ndugu iyo mutangeri na mureithi wao nowe na no undu wa ndugu iyo kiria giothe agikorwo ni wendete mundu ndungimuima kendo tondu ndungiseparate love and giving. Love and giving are joined together. Love and giving are cemented together. If you love, you have to give. The Bible says, for God so loved the world that he gave his only. Todo aura kaya direkerede akeruta moro wake wa mumwe negetha a confirm hatiri otiganu gatagati ga kwenda na kuhe no mothe ndoka ngwire akora we wa Jesu kona Jesu nari akore me ndugu muno ni amatogagia ngoro-inĩ ciao na nowe mutangeri na mureithi nowe na kiria giothe wawe newe umaheaga riria hinya wa mwere waga nawe amaihuragia hinya riria health yora nawe amahonagia riria mehia nawe amarekagira riria mena giko nawe amatheragia tondu me ndugu muno. Amen. Me ndugu muno na riria mare muoyo na makua kama tiga ngwenda ko declare haha juga gotire kendo ona kereko kegedigithania na muhonokio wakwa na gotire kendo ona kereko gegagotigithania na Kristo tingaragu kana kwaga nguo tikohota kana konyarirwo netho ona gekuore ile tiga kuruta he Ngai. Amen. Eka tuone undu ucio turaria practically ohoro wa mundu mwe mari ndugu what happened negetha tukiriki ha mukoro mwe ndugu makiria akondware na ndugu nake ugie ndugu riu makiria. Amen. Na ndugu yo noyo iria yama ndugu ici ingĩ ciothe ni cia maheni na ni cia gatiribo na ndu athe nginya nie nyendeirwo kiria heanaga ona nginya nie nyendanĩire kiria nyonaga handu nginya wewe ndeirwo kiria uri gutiri mundu wathe ungikwenda unconditionally. Mundu wathe akwendaga ni uria wikaga. Gutire kindu gitago unconditional love guku thi ona mutumia ni amuranagia ciana aciarite uria wi kindu agetagwo mamu kana muthe uria utari kindu akerwo guthambiria iratu na niwe mukuru kuhurira iratu hurira your brother iratu na niwe mukuru hurira muthe iratu hurira mamu to niwe wi kanyamu na ni mamu wanyu muciari wendo wandu athe o balance wona ni ke mukwendi arona mundu meno akwenda na akugie no riro kamwira riu mwana no muingate cukuru ndehera akahoria thimu hero boro-ini toni benigitha yakauge ndete Jesu tondu nderaga ciana ciuge ndari kuo na ndahoragia thimu andu agoko theri meraga muciana mwira indire kuo tondu ni hindi urora munindi no uyu angikwenda. Oh yes. Ona kana expectations no ifero athiaga na mbere gukwenda ono ngegwa mwaki-ini uhia thure cenjie Ngai athiaga na mbere gukwenda ono ngegia na kashipa ritwa riaku rihakwa giko athiaga na mbere gukwenda no na riria ugakua ri ona riria andu anyu magakumageria magotige mbirira-ini macoke makaria na makanywe Kristo Jesu ni atuproveira na mandiko ndakahe state goikara nawe nginya hindi ugakorwo mbirira-ini. Mpe Bwana makofi glory. Hallelujah. Thomera mutungatiri Johana 11 kwambĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ
kwari mundu warwarite wetagwo Lazaro wa kuria gwetagwo Bethania na kwaone na handu hetagwo Bethania kwa Mariamu na mwari wa nyina wetagwo Maritha na munyite haha ne kwa Mariamu na mwari wa nyina wetagwo Maritha na ni Mariamu uria wahakire mwathani maguta na Mariamu uyo ni uria wahakire mwathani maguta magoro agicoka kumugwira nyarire-ini na njuire yake agicoka akimuhura amukomeire nyarire na njuire yake aria mathomaga Bible ni moe he mutumia wetagwo Mariamu watonyanirie na Jesu gwa Simeoni akimuitiriria maguta akireraga agicoka akinyita njuire akimuhura magoro andu makeng'ung'ua mĩario yareho makiaragia mĩario tare mĩega no gatagata-inĩ kau Mariamu na Jesu magitura ndugu. Let me tell you something. The efforts efforts no munene kiguthoko efforts iria ndirenda wekere umuthi kuma ndagika ino ti cia gukenia mundu haha ni kwanjia kwira Ngai uria ritwo ni Jane Muthoni ati korwo gukenia Ngai kwirutagwo ta ikinya madingi gakoma ingiraraga uguo ngeruta ria kumukenia uria ngarethie ko kwiru ko na uthie wambie utuko na muthenya guthumburwo ne gukenia Ngai na kwenda Ngai ai tutukorwo mihango ya kuprisi andu na nikyo murakaruta ngihota kuga na warakara na nikyo mundu angihota gukuhinga ndungihota kumura point blank ndunangenia tona hogia kurana gya kunywa kiumaga ndie kana ne sibisa kana no uraugire ne kaba kwendwa ni Ngai tondu mundu no akwenda cokia kue sibisa ainire atia no ngiriri kana igire atia no hati ate mundu no akwende na acokia kue ate kana akomene o uguo ta imagine o uguo bila sababu tarau nie jeje ta hiwa ndokasi gukira andu ingi muno mamenaga o uguo ona ngemurie ke muthuri ucio agwekire hatiri na akira uguo akamena o uguo riu ngiyo karigo niki weka mundu twana mutiuma handu no no akora ni akomena o uguo ona ni abeka bara bure oro uguo nginya karra mundu karigo Ngai niki ndeka we no ru wagerera hau hakomenwo o uguo kwaja andu aria we please agati ukenia muno niyo makomenaga uguo riu hau niho cibisa ngwiciria cibisa he mundu wa mumenete na kwa mundu ukoraga ugethia kauga inegiki na nduru ndweka inegiki guthie tu na arakomena o uguo nduru ndweka ona kwaja no agutwarera aji kuria tu murire auge ndie ndona uguo ndamutwara uria aria areire bungura thikati na akomene o uguo yani mundu uragwethera mahitia ta mutumia weho wahiketio ne kama ndu wake oi ate nginya akororo tuko guthithi na kiria haro o urieka hatiro ndu wakumwe no mihango ya ngoda mwambiririo muthi nino yari na mutumia uyu gwitwa Mariamu riria amenyire uyu niwe Jesu akioya maguta make agethi gutura ndugu tondu ndari girlfriend ya Jesu tondu Jesu ari Ngai they had nothing else no ngwataniro yake na Jesu ekeneneha muno ondo nginya riu rekaite mwire kaundu turaugire Bible ni very compact ni hihinyanitie maundu muno tondu hangendi kwa maundu mothe ma Bible na gitaririo Bible no irahagirwo ni mugithi guku citingeiganira nginya guku ona riu tungire na andu kuria Bible cigagwo nigetha twethere ha riu yarenga ngirwe kihihinyithanio kungihuthagira mutwe koguo haha Biblia rauga ate ni kware mundu wetagwo Lazaro wari murwaru akora gwetagwo Bethania kwa Mariamu na mware wa nyina Maritha kaundu kau gaiki ne kaiganu gukwira ndogo ya Mariamu arikia guitiriria mwathani maguta na muhura na njuire ni mageire ndogo nginya ndu amwonirie sister yake na akemwonia brother yake na kumania na hendeo Jesu agitiga gutuika murata wa Maria wiki agetuika a family friend
ona he handu mandiko mauga niwe warwaritie mũrũ wa nyina ucio Lazaro. Mariamu no warwaritie mũrũ wa nyina ucio Lazaro. Oguo mũndũ ũmwe kwanyu na niwe mangĩkora moyaine na Ngai no cũbagĩra family yanyu mathĩna nĩ ũndũ wa ũcio moyaine. Oh my. Oh my God. Hey! Dogo nĩ gwatanagio. Ingĩkorwo nĩ ngũĩ na ngakũhe gĩtĩo no nginya amenye arata aku. Na arata aingĩ tũkoragwo nao matiarĩ arata aitũ kĩambĩrĩria marĩ arata. Wona kwanyu kwĩna ngoma mahĩtia nĩwe tondũ Ngai ũrĩa wetĩkĩtie ndũrĩ wainũkia kwanyu. Mũndũ ũmwe aranjĩrire arerira mũka kumania na rĩu nĩ ndathi Nairobi na tondũ koragwo na ndagĩtarĩ JJ kumania na rĩu mwanjie kwĩhoka Ngai wanyu nĩ mũrĩte wakwa mĩaka mĩingĩ na nĩ mũthuri rĩu nyirang'ania nĩ ngothiĩ Nairobi nĩkuo ndĩrĩikaraga na tondũ mũtirĩ kũmũrĩaga Ngai wakwa rĩu wanjie kwĩhoka Ngai wao no mũrĩrĩaga. Ũndũ ũcio ndĩranjia gwĩciria ũguo mũndũ no akorwo na Ngai ĩraguna family. Ũguo no ũkorwo we haha no Ngai waku nĩwe ũrĩagwo na akanyuo kwanyu. Tare Kenya nĩ mũndũ ũmwe Ngai wake anaguna andũ ao. Kenya nĩguo koigũrũ Ngai wakwa neka ũndũ gwitũ. Aigai ithe ndĩmũrie nere kwanyu kũrĩ gwakorwo na kĩũndũ ũkehokwo nĩ andũ anyu we wiki ũkaumũrũrũkĩrwo nĩ arata kumaga solve situation. Andũ makona tarĩ we mũnene family na rĩngĩ ona tiwe mũkũrũ kũu no ũrĩ wona ũguo kwao. Aha, that means nĩ ũrĩ na Ngai we. Akorwo ndũrĩ na Ngai ũngĩhokwo nginya nĩ andũ anyu ona we ndũmwĩhokete. Hata we haujamwamini au mtrust. Na nĩ ũrĩ mũno gũkorwo na Ngai ũtangĩhoka. Na Ngai ũgũkũnogia mũno. Maria no warwarĩtie mũrũ wa nyina. Acio arĩ a nyina magĩkĩmũrekeria mũndũ akoige Mwathani mwendwa waku nĩ mũrwaru. Ndikaria statement ĩno. My God. Arĩ a nyina no yo mũrwaru makĩrekanĩria Mwathani mũndũ. No ndũmĩrĩri yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Mwathani mwendwa waku. Ũguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩrĩa Jesũ manjirie gũceranĩra na Mariamu Lazaro nĩ atumire ndogo na mũrata ũyũ wa sister yake. Oh my, this powerful. Tondũ Jesũ narĩ akũre Mendogo. Lazaro nĩonire mũndũ ũyũ moka kwao na sister ciake na akĩmenya no nĩ Ngai na macio ũrĩa warathĩtwo akĩmenyana nake. Koguo Maria ndanatũma na kuga my brother nĩ mũrwaru matũma na mwendwa waku mũrataguo. I wish nĩ niĩ ũcio ma. I wish mathiko-inĩ makwa nĩ hakarũgama andũ mauga na JJ ararĩ mũrata wa Ngai. I wish no ngĩe na reference teo gũkũ thĩ mũndũ ũcio nĩ mũrata wa Ngai. Tondũ maũndũ marĩa ekaga nĩ monanagia andũ acio me ndũgũ. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe gatũmaga andũ mekĩre ũira wa ndũgũ. Nĩ maũndũ marĩa waragia ma mũndũ rĩrĩa atarĩ ho. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa magiugaga rĩrĩa wĩho. Makagio nĩ ũrĩa ugaga rĩrĩa mũtarĩ nake. Tondũ ĩyo nĩyo ma yake. Icio aragio tarĩ ho nĩcio ciama. Nĩcio itũmaga andũ mamenye na kaĩ ũyũ nĩ kũhenia henagia ũrĩa ti mũrata we. No igua ũrĩa uga ũguo ti no sister cia Lazaro ciarĩ na mavio Jesũ atarĩ ho na Lazaro e mũrwaru atĩ andũ aya me ndũgũ. Ta thondeka ndũgũ yaku na Jesũ ũndũ andũ marĩmenyaga na ti therũ ng'ania na Kristo me ndũgũ. Tondũ ti wĩra wa Ngai ũkũringĩrĩrio kũruta. Mũndũ amenyekaga akĩrutungata. Mũndũ amenyekaga akĩina akĩinĩra ũcio atambũrĩte. Mũinĩra wiki nĩ ugaga na ti therũ mũtumia ũcio ũguo aina me ndũgũ no cio kũinagĩra. Mũndũ amenyekaga akĩhoya na ti therũ mũhoere ũcio nĩ wa mũndũ me ndũgũ. Haha harĩ andũ amwe twĩ ndũgũ na ndĩ pastor wao ona ndĩ bishop wao. Kũrĩ andũ twĩ ndũgũ mũno makĩria haha. Wanyoika twĩ ndũgũ mũno na ndĩ bishop wake Ngarũi ataguo. Mũraya ataguo. Na rĩngĩ ntwaragia on friendly level.
itare ya tungati na tokearia no umenya andu acio mendugu na ntwaragia na papazi na tokaria ta andu mendugu tondu freedom ya andu mendugu tita ya andu marutithanagia wira ita haha kuri andu meguku kwa Ngai no matire ndugu na Ngai no ne mokaga kwa Ngai nigetha mairie thiko na ngwire kaundu ni ugatemba umuthenya wa muico tondu nduri Ngai kwa Ngai ndimwire kaundu ni thio tuthuraga Uhuru Kenyatta atuka president witu ona rugithe mutiraugire tano tena atuka president wa witu no arikia guikia kura ni ukaruga mabara kihituka niro kamenya we kwa wi mu Kenya nduri muriu kana mwari hendo no kainuka oe tiuruga mabara kihituka uga ni haki yangu turi musagua ni haki yangu wone uri agatangatangwo gutangatangwo na watha korare thiini kana uhuruke ndio kamenya koragwo we mwana ndukora we muriu kana mwari no mwari ngena ngirugama bara ithi akihituka mama thigari ne njira cingemuhe na hororo thurute ta princess ati ni mwari wa muthamaki athigwo ithe gutire protocol mwari angigiririo tondu ni mwari ti mwana nchi kuri andu mekwa Ngai mahana andu a Ngai no ti ciana cia thamaki. They don't belong to the kingdom. Na nio maturagia bara kanitha nio maturaga makanitha nio maturaga na menye na nyunyunyu nio maturia mucenene ko nyumba ya Ngai nio mamenyaga uraire ko no nyuire ki nio mamenyaga muraire na una mwikire atia nio mamenyaga we na ihu nginya we mwene utoi na mamenyaga nginya ihu na muruke wa mathugumo ni ndatonya kioro ndado ciauma na mathugumo mau majira ni pregnant mathugumo wewe mugoroki wathie we hera kwa Ngai wewe ni shida tupu wewe kwenda andu acio matire Ngai guku na muthikiririe muigue hwai kurari mubira wa Juventus na Real Madrid kurari kamufi na gikombe kirathire na Real Madrid neguo no na ndo Juventus ri gutiro tana shuri okay medo yo hotani wa namba 2 no ribari aranyitira mubira oguo araumirira kiwanja gatagati na niwe otengerete kiwanja muno na mibiringi nyingi tondu reke ngwire undu umwe muthaki no aguthe mubira haha na ndaurumirire aguthokinyio kuu wanyo ikiari na kawanyo ikiao guthe othi kuria January no ndaurumirire no ribari atwaranaga naguo waguthwo wakinya haha gacokania naguo we gatagati ari kiwanja kiu niwe athiururukaga muno no ndari ngurudi ndari medo we tura guku kwa Ngai we ribari charity miroge atari we gatagati uko katikati riu Sir James Reverend Rice red card please red card offside negoda gukwira matihia mau tutihagia nimo magatuma twirwo poreni sana we matihia mau tutihagia oguo utogothaga ngoro we omenyage ni ithuo gatuma twirwo poreni sana Bwana atawapokea Bwana atawapone huku akiwapongeza na kushika na mikono poleni sana na karobo kagakoroga keino matwini na ithuo tukipanda pole pole na ithuo ndo tukipanda pole pole to toraga ko Yohana ora wana togutha turana moro ko Yohana go tutihia na iyoda nikyo turapanda pole pole nyora wana twaririra nikyo tugapanda pole pole no we tugakorwo ho ithuo tukiingira pole pole na turaga ko Yohana migongo mirigora wana tuigirira tukara moro ko Yohana mugongo backbiting magago maria tuyoiria na guko maku no twarekia gokinya Bwana atatupokea huku akitupa pole
poleni sana. warigane turuthondeke kä å rä a rå kå ingä ra tå rä aini gå kwa ini nä aingä na ithu tå kinye naguo hä ndä ä yo maribari nä makeherio å thiå-inä wa Ngai nä getha mathi kå rä ithu arä a matungatagä ra Na tũbiringi twao. nake må rata witå Jesu Kristo mũrata witũ Jesu Kristo Hey! nĩ akarũgama Hey! hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya kuo Hey! atũnyite moko-inĩ make na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agatuohohania ironda iria twanatihio hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agatuohohania nguraro iria twanagurario hĩndĩ ĩyo nĩrĩo agatuohohania irema iria tũgakorwo nacio rĩrĩa theru makaingĩra Readeru makaingera aine kwenda Readeru makaingera kuboya mana howo maturoya mana howo aine kwenda My God. Ndogo ndĩkoragwo ĩ thiru. Na nĩkĩo tũbataraga intercessors. Tondũ intercessors tigũkũhoya makũhoyagĩra. Nĩ ndũmĩrĩri matũmagĩra mũrataguo. Makamũra mũrataguo rĩ. Oh. Are you hearing me? Oh yeah, that's powerful. Hey. Intercessor ndarĩ ũndũ angĩgwĩkĩra. Ona kana kau ndĩrahoire haha karahona ko kũgera nĩ niĩ. Niĩ nĩ kwĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ. Mũrataguo rĩ. Ndũgecire ko mũhunjia ũngĩkũhonia gũkũ thĩ. Wecire ko intercessor ũngĩkũhoera ũhone. Ndũgecire ko mũndũ ũngĩkũringĩra kĩama. Nĩ ndogo yanyu nocio. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga no gũtũmana. Mũrataguo rĩ. Ndaraigua wega. Nayo ndogo yanyu rĩ. Nĩwe tũmaga oke. Akoti nginyu gũka ndagoka. Tiagũtinda gũkiuga mwathani ũka. Rĩu tiga gũkiuga ũka Jesũ. Ndagoka. Hey! Ati ũka Jesũ na ndũgatũmane. Ĩyo nĩ mĩario ya andũ a thoko. Kwanja mũndũ mũhonoku ndagĩrĩirwo kwaria mĩario ta ĩyo. Niĩ ndĩronire kĩonderera Ngai oke na ndagatũmane. Nĩko ndipendaga nĩ kwarathiĩ. Tũtũire tũigĩrĩire andũ moko na gũtirĩ kĩama. Kũrĩa andũ ahoi nginya matũraga gĩthaka no gũtirĩ kĩama. Tondũ mbere ya kwanjia kũhoya na kũrĩra mangĩambĩte gũthondeka ndũgũ. Nĩgetha ona mũhunjia ũkahahera Ngai mũrataguo rĩ. Ndũthira mbere gũthoma Sir James. Nake Jesu aigua ũguo akiuga atĩrĩrĩ ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ nĩ yake nĩ ya gũtũma Ngai agocwo. Ndaigua mĩario ya arata. Atĩ mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ angĩaugire rekaga kue. Cio mũtarĩ ndũgũ na ndangĩatindĩrĩire. No erwo auga ndwari ĩyo ya my friend. Ti ya gũkua ĩyo. Nginya nĩ aramĩmenya. Ona nĩ aramĩmenya. Agĩcoka agĩka atĩa nĩ ũndũ wa time. Na rĩrĩ Jesu nĩ kwenda endete Maritha. Jesu nĩ kwenda ũnyite kiugo kĩu. Jesu nĩ kwenda. Mũnyite kiugo kĩu. Jesu nĩ kwenda endete Maritha na mwarĩ wa nyina ona Lazaro. Igua nĩ kwenda Endete akenda Maritha na mwarĩ wa nyina Mariamu ona Lazaro. Oguo Jesu nĩ kũmenda. Nĩkĩo makĩandĩka marũa makuga mũrataguo nĩ moĩ mekĩ. Reke ngũrie kĩũria na ndũkanjokerie. Nĩ mũrĩ ndũgũ na Kristo we. Now let me tell you something. Mũndũ me ndũgũ na mũndũ nĩ maragia kaingĩ. Ũngĩthiĩ ũgĩe na kaishu gwa Safaricom makwĩraga tũhe namba 3 iria ũhũraga kaingĩ. Tondũ andũ arĩa mwĩ ndũgũ nĩ mwaragia kaingĩ. Ndũngĩnjĩra wĩ mũrata wakwa na twĩrĩga kwaria Dithemba. Na andũ angĩ moragia mũndũ wandeire ũguo nĩkĩ? We nĩ ũranjethete. Tondũ we mũte we ndĩragũtete we wandeire. Kwanja niĩ ndukana njũrie ciũria ta icio. We mũte rĩ wateirwo irima ũtangiuma we ũke wethane.
ndogo ekuaga atiriri ndaga gukwariria nawe wage kunjariria na ninjuge ngaria waria nawe uge ukaria ndaria andu ni mora ndogo yeritwo ni gikuyu ndogo ni ki ni nginyange gwaku nawe ukinyange ku ungetiga guka gwakwa njage guka gwaku karago ngeka atia we otokaga kwa Jesu uka kwa Jesu wina thina mutire ndogo eno ni nyumba yakirwo haha ya ihoero wewe etagirira ugoka Sunday tonero Ngai waku onekaga kigongona giki twarathimire na twarathima ringi umuthi kiriragirwo ni andu gukora maithori Ngai agacamania nao tondu moka maturia andu haha ne nyingiraga ngakora mundu umwe eri guku no ne njoi andu nginya ngwatano na atumia ndangi ukana ni mutumia no arorwara kuri andu matari mamenya niki magiraga kanitha angimako guku nigetha maciara tuke tukoneka na gwaku toga guko gathama kanitha riu nioterera njuke njugie mwana ni matia ndugu nie murona hande mwere ka undu ndathire hende mwe gutiere round chingi hende itu cirokire orore wici wanyo ike ithuĩ tekaganya muciĩta kwa extravaganza music extravaganza tugithie kwa Jode na ukundu gwitagwo Kanjeru ngirugama koina karwimbo ndainaga ũguo nĩ tondũ wathoni ngahinga maitho ngetagwo Shaitani kuwa nyinĩte ũguo nyinĩte Shaitani kuwa ngĩigua andũ mauga he ngĩmenya mani ndamanyita ũmũthĩ leo nimewashika ngĩhinga maitho ngĩkũnjambia ũkũrũ kumbe nĩndĩraugĩrĩrio nĩnjoroge mũigotho wa itu marega hikuria gĩkora kugĩrĩrio ti yakwa nĩ mũini ũngĩ waina waingĩra ngĩina kuoneka ta itarĩ mũndũ nderire DJ tawa hiyo horia ngĩoyaga kaseti gakwa ngiuma nja ngĩra kahũra Isaac kahũra na Elijah Mira nĩ ndainuka njũrĩtwo nĩ hinya ngaigua rĩu nĩ ndĩ wake kwota maefo nĩ imagine ũkĩina mũndũ ũngĩ akaugĩrĩrio nĩ kũingĩra kũu nĩ kuo mũndũ ambagĩrĩria oh yes omothe ndabaci waina haha te kamawĩra haha na kamawĩra haha ndũgecire wĩ beni gĩthae rĩu ũrĩthio inya andũ makũrore o hĩndĩ ũraina ũguo wone CB caingĩra kana mũndũ ainaga kuma irathĩro rĩa riũa ũigua andũ manjia kũina rũu we ndũkanakue ngoro ũgetĩkĩra gũkũria ndũgũ na kwĩũmia hĩndĩ ĩyo ini arĩa marĩ kuo niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo ndĩ mũgiginyani kwarĩ na Nsekeri maingĩraga handũ ũkaigua DJ akĩra nĩ nguona Jerusalemu akiuma ũguo ũkaigua nĩ wacama njoroge mĩrigo thĩ ndatũire meri ya mĩhang'o na nĩngaingĩra na Saitani kuua ona ũkone kũhana Saitani we ũcio ũrakua hey karo wajua kaingĩra kauga nimeanga na ta imagine rĩu nĩrĩo rĩarĩ rika rĩakwa ũini-inĩ na Recho Jerry mamwambithirie Jesu ta imagine rika rĩakwa ũini-inĩ rĩarĩ rĩu manjĩkĩraga nduma ũgakorwo Ngai acio marokire o rĩu makora tũhũrĩte ime na ndiagĩire thĩna na mũndũ no nĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe no ngaingĩra handũ andũ mauge ngemi no ngaingĩra handũ andũ maugĩrĩrie ngĩrũmia ndogo na mwathani ngĩrũmia tungata na kĩgongona ũmũthĩ ũyũ nginya rũraya ingĩkinya ona Facebook nĩ ciugaga nĩ ndacuka ndege come on we tiga bunjo tĩnona hĩndĩ ngũinithagia gũtirĩ mũndũ wa divorce ũinire njeterere bishop acoke thame we ndũgimagimare tu twana gĩkorwo kanitha ũguo karuya inaga haha ũkainithia nditigakuga babane kũnyararwo tu ndonge harĩa kona we ndũrũ ndũraigua ũkaigua ugĩrĩria kangana-inĩ gĩkĩ athe rwaku rwa igũrũ mũndũ aragwo nĩ hinya kĩndũ kĩahuhũrwo ũguo no kainokaga o kũu atĩ o kũu tatimando gora Kristo tatimando gora wewe mũndũ nĩ umuonaga na ngari ũgacoka ũkamĩaga wiki ĩmwe
wa muria ngari yako gakura iriko tani ugeterere kiuma riko rekoragwo hana eko nganga wa bathi huko ando bathi meha wale watu wa mabasi hakuna yuko hapa leo Njoroge wa bathi ndagithire mwa mutimi oyaga mwarimu gimekaroga mio wira igatoroka ro ibangiriko igacenjio ite neguo igacenjio ifatiro tha igonyoku tawa wothe mukuo neko hoka na ndakieru ikaruto denti steering ekiro kaba igacokio mukurura ekiro ma speaker haria thutha ekiro maguru makumi oya na thutha ikainama ekiuma hau egakua ta njeru ndahoya Ngai witu aronyitaga umwe wanyu agacokia riko waingira riko ukiuma nginya aria matarakuagwo nio nemenda gukuo nio. Did I say something? Yes, you did. Kaide mumagiririe na nie mwene ndaingirire kanitha witu kuingira kanitha ngioya ndarama kanitha witu kuria ndarereirwo igotinda ngiogweta haha iyo muthenya tawa iyo ni ndonetwo na iritu eri matare na itambaya na kanitha witu wahanaga wa muriithi gitambaya na ngwe kinyite maguru mundu tare gitambaya kwaria nake na waria na prostitution ndaria na mara ndaingirire kanitha kuoya ndarama oguo ndondu ni turarugamite na airetu eri ate acio ni prostitutes ni maraya kunyita ndarama oguo gukeinwo mutumia omwe akiuma haria mbere agiuka oguo kijira rehe ndarama ino igicururio na ngitunywo mute wa ndarama ngeigua thoni tondare na wadugu tuokite na wa assembly riu ndamenyire na inyuĩ ni mukumenya moko ni makwa na maguru ni makwa noga mukuhora maguru noga mukuya moko riu ni kuhura hinginya maguru njekageta magathi makwa njarugiri ndire kundu nguthie we uikaraga guku atika discouragement kani agatuma okue wahatwo hani ukoya maguru Basi tuhatagwo maigana atia nginya nyumba tiga kanitha nyumba ni mukarora mamo mutumia waku kamurora ikara tiguo ngaroia tiguo mwasi na ni mutumia waku bio na rĩngĩ nĩ sande kiroko ndũrĩ warĩkia kũhoya kuga amen okora mutumia waku arũngia akora ngwetereire ũrĩkie rĩu ngomenyithio ũrĩa kũhana ukamuroro karigwo atumwo no ndũngiuma kũ andũ ngerefti muciĩ na ndũngĩrefti muthuri ndũrĩ wauma kanitha mwari wa baba ũgakinya mũciĩ ũgakora muthuri waku ti tawe na nĩ rĩrĩa mũrathimĩtwo biũ ukamukora ikaire nja na birika ya cai na mũkwanjũ akora ndakwĩra ũũ o hau wakinya ona ndararekia nĩ okamoria ne keitho wa Njeri ndoiga okamoria nikindeka ndauga manauma kanitha na bado kou nokuo uri ona riu ndukira ucio murigaini agimara hanini na koigagira muhunjia mutingo yake hunjia muhunjia rogama kuhunjia kana mundu aiga mutingo yoguo uthikiri kana he handu ogotamwo ega waje kwandikira friends no aigwe ndikwiraga mundu uyu ni ari undu nani aigwe atia rĩu ni ithuĩ tũgũtemagwo no aigwe hau aca tiga harĩa ugire tiga hau agwetire thungura nona oko kahenda ugire thabai hau ha thabai ri hau ha thabai akĩrĩ a ũrĩa marerwo ũcio nĩ a ũrĩa tiga na hau nona haha hangĩ agweta rĩrĩ bathi hau ha bathi hau nĩ mũtumia mũraya ũkwĩragwo yani kĩhunjio kĩgima ũgakĩgaĩra andũ tarĩ editor tawe editor we no aigwe hana hau hasa hau hagwetwo thutha nĩ Harrow scheme tiga hau he hange na ikahare ugire mugathi na ikahanda gwetire mugathi ucio akĩrĩ Royce we haku hau maha tono wake gayari na ndũnegaĩra rĩ we ũgũkĩte gwĩka atĩa tatiga kũgaĩra andũ kĩhunjio takiamũkĩre gĩ gĩaku Amen. Muracira tũikaraga thĩ nĩkĩ harĩa tũhunjĩrio na ithuĩ nĩgetha na ithuĩ tũkinyangwo
Ogoria hujia me haha mundu ahunjagia tondu tiwe na maundu ma Ngai nikio ona tutithomaga handu mekiragwo ni Ngai ukimaragia mangi magakorwo niwe owe orahunjia ukeikarira ugethondeka na tondu tiwe na ndungi left na niwe wete mabio tondu ni roho wa Ngai oingiraga theinie akaria na kanua gaku. Yes. Warekia kuhunjokera Ngai basi kindu oguo gukiugaga. Erosho muligaini mimi sihami hapa ngo. Niko sihamingo ona hatari kwereru nikama kwa Ngai kabaga uko tu mudoyo matu madogo na tidogo ina idhero ateke tidogo ina idhero tamenya we ni akoragwo muoneki hari aria monekaga. Can I tell you something? Rira ndatukira available gwake na tigucera njeraga ni hwambiriirie kundua kiri andu muthi. And listen to me, ma akorwo ni ukwenda tuika available he Ngai tiga miario meingi tiga bara itari gitumi tiga haro unnecessary. I'm telling you, let me tell you something. Ngai ni athoira giko na ringi ni giko kigiragia gucerere. Anyway, sade ngere tuli aria hau ni tuli gerera inio no haha ni atumanirwo nerwo muratagwa thiera mbere guthomera Sir James nake aigua ati ni murwaru akiamba guikara mithenya iri o kuu ari ndona kinya 5 ni ndarikia 5 no arikia 5 thome weki muhari wa gatandatu nake aigua ati ni murwaru akiamba guikara mithenya iri o kuu ari na athira akira arutwo atiri nitucokei Judea. Ucio ni muhari wa mugwanja thoma verse 11 verse 11 muhari wa 11 akiuga uguo agicoka akimera atiriri riu ni auma kuri auma murata witu Lazaro ni akomete toro. Murata witu kiu nikio ndirenda munyite aikarire mithenya iri kuri ari kuma rira rirwo ni murwaru athire kurikia crusade tondu ngetiganire crusade no muthenya ora crusade yathirire akira arutwo murata witu Lazaro ndaugire muru wa ithe witu ni akomete toro. Nyitai haha ndaugire muru wa ithe witu ndaugire mumemba witu ndaugire ndugu ndaugire dada yetu augire murata witu ateo murata witu Lazaro ni akomete. Ndarahoya umuthi Ngai akwadresage oguo na ni augite condition yo mutondu atigire arutwo ni nyue aratakwa mwekoria ndemwathite naguo watho wakwa ni inyue mwendane. Akamutaranyita hau ni inyue aratakwa mwekoria ndemwathite na ria ndemwathite ni inyue mwendane. Agicoka akiuga atirire mutire ngombo ciakwa enemo tondu ngombo ndimenyaga uria mumiathi arenda inyue muri aratakwa tondu murata wa mundu ni oikiria murata wendaga. Ithuĩ kwa Ngai tutire ngombo anymore. We are friends of Jesus. Na ndio wewe ndio tukindire umuthi tiga murugarugo kwa Ngai tita political party to mothe we Jubilee rucio we NASA rucio we maendeleo chap rucio CCM ukarikia independent tini uranogire ni guku urauda riu guikara we muhonoki kiumbe yakorire mutumia omwe England kwena mutumia omwe weheaga taithi akehe taithi na akehe giathi athondeka nginya mugata wa mwathani akehe tene anogirwe ne makanitha akirugama riu independent ena we kanitha wake kiumbe riu aronire erugamie ta mundu kiumbe ni ndaheirwo horo cio kigwa ta ngurira na ti omwe ungithima bururi mau manja ni ugukora story icio ndanogire ne kanitha riu ngiuga ndirikaraga mucio. You cannot be like that.
You need somebody. You have modo ungetumanira mwathani amura murata waku ni murwaru. You need people around you. You need fellowship with people who can talk about your friendship with Jesus. Akimera atia ne tothie tondu murata wito ni murwaru. Murata wito Lazaro ni akomete toro. Ne tothie no ni nguthie ngamukirie. Warende we nera menya ni mukuo no arera ya murata wito ni akomete toro no ni nguthie ngamukirie. Acoka akimera tiriri ona ni wega uguo kora happen na maundu mau itari ho nigetha twathi na inyo mwitikie. Ni undu wa mahinda sa James the verse 36. No thie na ruwa muno. Verse 36. Now Ayahudi magikiuga atiri. Now Ayahudi magikiuga atiri hende Jesu ni akinya na akinya atongwo ni Mariamu. Na Mariamu atengereta Maritha ndiratwara uhoro na ihenya. You'll go home and read during your free time. No Jesu ni akinya akora Ayahudi tondu kuma Bethania guthi Jerusalem kware kilomita 2 tu. Kogwo aria metagwo monas for hire acakaithia agukomborwo ne mabatete kuu gucakaya. Kogwo mwathani akinya akorire gukirerwo na kirero giothe. Nake Jesu akirira maithori. Nake Jesu na Ayahudi makirira akirira maithori. Na Ayahudi magikiuga atiri. Na Ayahudi makiuga atiri. Onei uri amwendete. Tathikiriria ihau riria Jesu na ni Ngai akinyire kwa Lazaro agikonifamirwo ni mukuo. Maandiko maroiga atiriri akirira maithori we mwene na wandu aria mari hau makiuga tonei uri ndimwendete. Kioria giakwa ni giki mathina maria ageragira umuthi tondu maandiko ni maturaga Jesu ti mukuo. Jesu ni aumire mbirira-ini na aturaga guoko-ini kuria kwa Ngai atuhoyagira ri intercessor kwario motho no aita maithori wewe thina-ini ni uria mwendugu. Ndogo yanyu ni omuririe we hateka-ini guoko-ini kuria kwa Ngai agwe na ndu mbere ya ithe arire ni undu waku. Ni undu waku ni otungata gotungata ungehutia ngoro ya Ngai ni uheanaga heani ungehutia ngoro ya Jesu Kristo arire we menya maro-ini. Oh my. Kanitha watigereirwo show off ndiko moitha kanitha nginya kuria guothe thite maburi maria mathiaga ni macindano ma nguo. Ni macindano ma nguo dresses na macindano ma smartness. It's like a I don't know how we go the model to it. Yeah? Fashion show. Fashion show. It's like a fashion show. Kora gwatigirwo andu me serious na mathiaga na matari smart na makaihura na makarathimo ni Ngai yao ni kirabu. Ko mundu kakinya na Kenya na open igera haho mone. No the korea we kanitha ohano no utungata gutiri. Oh my God. Wendo kanitha gutiri. Kiria ke iguru ni bara na njokaniriro. Kiria ke iguru ni expectations. Kiria ke iguru ti komenya goko ni kwa Jesu mwendane nake. Amwe ao marorete omuthuri uyu. Wendo wakwa ndungimuturia. Ni ndimwendete muno ndo priest no ndimwende njoke ngue kana ngomene o uguo. No rero thari ingiraga mirango eno kiraga Jesu ndoka gwaku. Oh my. Tondu ne joy Jesu nari akore mwendugu muno. Na we ni umutongagia ngoro-ini ciao. Na umendaga riria me muoyo na nginya makua. Na okiria magaga. Hallelujah. Njokira mothe kumwendithia Ngai. Njokira ndimwendithia Ngai. Njokira ndimwendithia Jesu. Akiuga atiriri, oh my God, Ayahudi makiuga tarora aria amwendete. Tarora andu no maruta uyo waku uguo. Tarora imuone uria Ngai amwendete. No ine ni uri wainira Ngai ugathithina. Ni uri wathio tuko ni undu wa Ngai. Andu a Nairobi mwiteo watutuire wa gwana kanitha-ini tondu ndungiina makeups sitigaitike. Makeup sitigaitike. Mutikuaga vipondozi mwarikia guthithina mugathina na thutha unarudisha vipondozi vyako. Ndukirugira Ngai thuti ndagathithinirwo. Ndongeturia irugo kihoywo
Mukojo wa muvuto ndugathuke. Ndungeina ndukaruta topu uthokia order ya dressing uria uma. Hey! Ndungeheana kanitha citikareo. Wendo hatire. Na ngikoro ndukuhota kuonda ucio muikaraini eri. Kuma hau nginya mecii ukihana kirabu kingi. There's no love. There's no communication. There is no coordination. Tugekirwo ni makanga matatu. Ikanga ringiraga matatu na andu 14 na kama igwithani yothe. Ni riki. Andu 18 na kama igwithia nginya mecokeri ya stage. Na wiki andu 18 na egothi na nginya na ikuru. Atari murakaru kana ocoketi undu. Na unakwenda gwiteithia irugame. Uri okuoya thimo music inyihio na ni ikanga. We muri eri nyumba we na murume guo na kohana Vietnam. Na muraigana? Wangapi? You and you? Na muhogokaneire mweri nongi. Na inyuere muri kanitha uyu. Rau muoka muthuri ikare haria na mutumia haria. Na matiraiguana. Umenya me gatagate yothe me gatagate ka ngoma. Ciraikanĩrio na maitho. Nikari wega waingira kanitha ukamboko ya moko iguru. Unakamata wakuu wa anga wote. Unawashika. Unawateka nyara. Negetha hatikagĩa haha uri thina ũrau moyo noyo roho rũrathamaka haha. Niĩ ndanakorwo kanitha nginya andũ mararumana makihoya tondu gũtirĩ ũtarenda kũratha. Twathire kĩũngano kĩa Jabi-inĩ Ngai mutumia arenda kũratha noyo arenda kũratha. Ithuothe twahoya twarĩkia ũyũ no arathi na mbere na gũthioma no arathi na mbere na gũthioma athiomete ũguo cekera agĩkuhĩrĩrio ngĩkĩmwĩra nyamaza funda tondu arenda akire negetha weuge atene niĩ Ngai atigwe wiki atũrathire. Utudu itonete niĩ kanitha-inĩ. Wendo wa Ngai ũgĩthira tũgĩthiĩ Kamogo gakesha mũndũ akĩhiũria guoko guo tũkĩina kiuga tũgĩtiga kũina gũtirĩ ngita nĩ ndarama ta 8 na twarĩ gakanitha kanini tũrũgĩire Ngai ũguo ngatho ici ndacitũma ndarama ihũrĩtwo mũndũ agĩka tũkĩrwo kirai Ngai nenda kwaria tũgĩkira ithuothe agĩkogwa thongete kiuga punda nyinyi na tũkirĩte Ngai arie bituko iria cikwa Ngai nĩcio ciaingatire Ngai. Ngai atwĩtire nyamũ ĩyo Ngai akũmũruka ahiũrĩtie guoko biũ nginya. Let me tell you, nĩtũcokie wendo wa Kristo. Nĩtwendei kũhonoka nĩtwendei ũhonokio na mũndũ kĩrĩa endete rĩ nĩ arĩhagĩra thogora tondũ tũinaga atĩrĩrĩ maithori magathimwo maithori magathimwo na rita mathĩna magathimwo na kĩ kariboti gaku gothe ũnengerwo. Ngai amwanyu haha magakorwo ku ti kanitha gĩakwa ndũrĩ kuo ti twĩ fellowship ndũrĩ kuo ti twĩ mahoya ndũrĩ kuo ti tũgĩthiĩ mission ndũrĩ ho ti tũgĩka atĩa ndũrĩ kuo atĩ na nĩ ũgoka matu-inĩ ũnengerwo kanyamu